Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, mũno mũno Mumbis TV, Kikuyu Star TV o hamwe na FM Show. Niĩ nani ngagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Na ota ũrĩa mũrona rĩ, tũkĩrĩ na the president himself na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ndĩna Mary wa Hesse Ndung'u. Gĩtũmi gitũ gũkorwo tũgĩethete andũ aya erĩ nĩ ũkũmenya president no president, nĩ egũkorwo agĩtũgeithia na akorwo agĩtwĩra gĩtũmi gĩake rĩ, gũkorwo agĩkinyĩte mĩtambo-inĩ ĩno ya Mumbis TV, Kikuyu Star TV o hamwe na FM Show. Karibu sana. Asante sana nĩ tondũ wa mwaliko ũyũ, na nyambe ngeithie mwĩroreri wothe ũranjĩrorera harĩa arĩ, ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ nĩ harĩ na maũndũ ngoretwo ngĩona ma my sister, nguga nĩ my sister, na rĩrĩa ndĩronire maũndũ macio nĩ mandĩkwo, mũndũ arũgamaga position -inĩ yake. Andĩka maũndũ macio auga atĩ nĩ akinyĩte mũico nĩ mũtũrĩre, na ũndũ ũcio ũrathĩnia meciria mũno, ngaigua nĩ wathĩnia meciria mũno, na rĩu nĩ tondũ andũ arĩa mendaga kũigua kuma kwĩ mũndũ taniĩ ũguo, ndĩraigua naniĩ no ndĩ avail nĩgetha njũke njarie rĩngĩ kiugo kĩmwe kana ciugo igĩrĩ, ningĩ thikĩrĩrie, njigue wega, nduĩke gũtũ kwa mũndũ ũngĩ ũngĩũria, nĩgetha agĩe na anja njega. Twambe tũrũgamĩre o hau. Mary, amba ũgeithie mwĩroreri. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, njũĩ mũrĩ kuo wega na thayũ, ona niĩ ndĩ o kuo, na nĩ niĩ njũkĩte gũcererwo nĩ andũ aya na nĩgetha twaranĩrie, nĩ tondũ nĩ monete na nĩ maiguĩte maũndũ maingĩ mũno, na no tũgĩkoretwo twĩ hamwe, na rĩu maraigua rĩu ũhoro ũyũ handũ ũthire nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũhana tarĩ kuongerereka ũrongerereka tondũ hegũkinya handũ mũndũ nĩ andĩka atĩ ekwenda kwĩyũraga, ũhoro ũcio ti gũthira ũgũthiraga nĩ kuongerereka. Moka nĩgetha mamenye gĩtũmi, twĩ haha nginya na mũrata ũyũ wakwa my brother ũgwĩtwo Watoro, na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Watoro kũnjĩtĩka mbu, ti kawaida mũndũ gwĩtĩka mbu, ũndũ ũcio ndingĩkĩwoya tarĩ o mũtugo, nĩ ngatho cia mwanya mũno ingĩcokeria brother Watoro nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ĩ ona gwĩtĩkĩra gũka atĩ twaranĩrie kamera-inĩ akĩonagwo nĩ andũ, atekwenda kũmaka andũ mekwaria atĩa kana mekuga atĩa, nĩ ngatho cia mwanya na nĩ ndakena. Ikara hau mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria, ũigue ciugo iria tũkwaranĩria na Ngai wa muoyo amũrathime. Ehe, tũkĩanjia rĩ, Mary he ciugo ũragĩkorwo ũgĩ post harĩa page -inĩ yaku ya Facebook. Nĩ ngwenda ũtũtarĩrie twĩ haha twĩna watoro wa matha kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie nginya we ũkinye atĩ nĩ ũkwandĩka nĩ ũkwĩyũraga, na ũragĩkorwo ũgĩkiuga maũndũ marĩa mothe na ũragĩkorwo ũkĩgweta ona andũ, na ũragĩkiuga nginya kũrĩa ũgũthikwo na njĩra ĩrĩa ũgũthikwo. Ndĩrenda ũtũtarĩrie kĩrĩa kĩragĩcũngĩrĩirie nginya we gũkorwo ũkĩandĩkĩte ciugo icio nĩ kĩrĩkũ? Okay, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ, rĩrĩa waigua mũndũ atĩ nĩ aumĩra na nĩ anĩrĩra anĩrĩra mũno, na mũtugo ũcio ndũkũwonete na mũndũ, tondũ Mary ti hĩndĩ akorwo ekuo, Hesse ũcio ti hĩndĩ akorwo ekuo, na ti hĩndĩ tuoyana na mũthuri ũcio nĩ tũgũkoretwo tũtũranĩtie o kahinda. Rĩrĩa ũkũigua mũndũ auga mbu, menya kwĩna ũgwati. Mbu ndĩiguĩkaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ kana kwĩna ngemi, mbu ĩiguĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ũru waingĩra. Koguo rĩ, rĩrĩa ndaugire mbu nĩgetha njĩtĩkwo tondũ nĩ ngwambĩte kũhorera mũno mũno, njetereire ũhoro ũyũ kana nĩ ũkwĩiga na njĩra ĩrĩa hihi ndeciragia atĩ nĩguo ũngĩkorwo ũkĩagĩrĩra. Ngĩkora ũhoro ũyũ ndũrĩ na njĩra na ndũragĩrĩra, namo meciria, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akirĩte wĩ wiki nĩ ũkoragwo na meciria maingĩ mũno, ũkauga atĩ kana ngerie ũũ nyone kana nĩ gũkũhotekeka, wageria ũguo ũkona gũtirĩ ũndũ ũrahotekeka, kana ngerie ũũ ũngĩ, ũgakorwo rĩu ũngĩgeria maita maingĩ ũndũ ũkore ndũrahotekeka rĩ, woyaga njĩra ĩngĩ ya kũgeria, either ũgĩkire gũkira biũ, kana ũkĩanĩrĩre o mũndũ nginya ũrĩa ũtauma wa ũhoro-inĩ ũcio rĩ, akĩiguĩre ũhoro-inĩ ũrĩkũ. Rĩu nao andũ magakorwo maranyita na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, angĩ nĩ ũkuona nĩ mekwaria ciugo ĩĩ nĩ athũkirie mĩciĩ mũciĩ wene, ĩĩ nĩ thirĩ ararĩha, rĩu ndageria gwĩciria onaniĩ nĩ thirĩ ũrĩkũ ũcio ndĩrarĩha. Ona niĩ rĩngĩ ngoria, ona nĩguo ndĩreyũragia ira ngoria, kaĩ Ngai we ũtarĩ wa kĩhoto ingĩgĩtuĩka atĩ no nginye haha na nginye maũndũ-inĩ maya, nĩkĩ gĩgũtũma andũ aya moe ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire? Rĩu ndakira ngona atĩrĩrĩ, nginya kĩhoto kĩrĩa ngũgeragia gũkinyĩra tondũ gĩtironekana rĩ, nginya kwĩ mwene kĩhoto gĩkĩ ndarageria gũkinyĩra orie atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩ mahanĩkire nĩkĩ? Na nĩ ndakwĩrĩte ũnjeterere kana ndiakwĩrĩte rĩ, nĩkĩ gĩatũmire? Rĩu ndona ũhoro ũcio rĩu nĩ wakĩria njano na ũrathiĩ ũhanĩte tarĩ kũndindĩka. Nĩ kũrĩ na ciugo ndĩraiguire iria iratũmire nyende gũtua matua macio na nĩkĩo ndĩrakinyire hau. Tondũ he mũrata ũmwe wakwa ũrahũthĩkire kwĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Heze Ndung'u. Aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire ũrege gũthikĩrĩria Mary na ningĩ Mary aria nĩkĩ kĩgiragia warie ũhoro ũyũ nĩgetha gũkĩomenyeke onawe ũtige andũ matige kuonaga ta ũkĩrĩ mũru mũno rĩ, na to Mary ũyũ nĩ aririe mũno rĩ, ko tangĩyumĩria warie? Akiuga niĩ ndirenda kwaria ũndũ ona ũrĩkũ nĩ tondũ wa Mary. Akĩũrio ndũgũkĩenda kwaria na nĩ mũtumia waku na nĩ arakĩaria ũhoro ũcio? Augire ĩĩ nĩ mũtumia wakwa no nĩ twatiganire. Akĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mwatiganire rĩ, naguo ũhoro wa mwana atĩa? Amũcokeirie akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona icio ndamũkorire nacio igĩrĩ rĩ, ti niĩ ndaciciarĩte, ona ũcio enake rĩ, nĩ ethe mũndũrũme wa kũrera mwana ũrĩkũ? Ũcio. Ũguo tiguo marĩ matanya makwa, hĩndĩ ĩrĩa tũkuoyanĩte na mũthuri ũyũ angora na ciana ici igĩrĩ, na nĩ ngũrerete, na nĩ ngũiguĩte atĩ nĩ ndakinyia mũico wa kũgĩa ciana, na rĩu rĩ, ngwenda gũtwarithia mũtũrĩre wakwa na mbere, koguo rĩu niĩ akorire ndĩbangĩte na maũndũ makwa, ũndũ itekwenda mwana ũngĩ ndwarithie. Rĩrĩa mũthuri ũyũ okire na nĩ atuĩka atĩ nĩ ahikia na nĩ mũthuri wakwa rĩ, nĩ ndatuire matua atĩrĩrĩ, tondũ tũtiuma haha nĩgetha tũthakanie rĩ, na rĩu rĩ, niĩ mĩaka yakwa no mĩthiangu na ya mũthuri ũrĩa no mĩthiangu, koguo nĩ nguona atĩrĩ, ti itherũ rĩa anake rĩ haha na airĩtu atĩ mũrathaka, koguo nĩ matua mwatua ta mũthuri na mũtumia mũikaranie. No mwĩrane atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ tondũ nĩ arĩ mũtumia wake ũngĩ rĩ, mũkũgeria gwĩka atĩa nĩgetha mũtikae kũhana ta muoka kũmomora mũkĩgeria gwaka? Akĩnjũria kĩũria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩ mũtumia rĩ, nĩ ũkũhota kũmũhe gĩtĩo ta ũrĩa ũrĩheaga? Ndamwĩrire nĩ ngũhota gũkũhe gĩtĩo na mũtumia ũcio nĩ ngũmũhe gĩtĩo na maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, nĩ ndĩgeragia mũno Ngai atuĩke mũndeithia, nĩ ndĩmekaga. Na ũira wa Ngai niĩ ndirĩ ndatiganĩria mũtumia ũcio, ona kana ngamuma gĩtĩo. Maũndũ marĩa mothe niĩ ngeragia niĩ mwenyewe kwĩĩkĩra okorwo nĩ nguo ngwenda gũtuma njega nĩ ngũtumĩra mũtumia ũcio. Okorwo nĩ kĩndũ kĩrarĩo gwakwa, nĩ ngwenda kũmenya kana nyũmba ĩyo nĩ ĩkũrĩtwo. Gũtigatuĩke Mary ũyũ ũkire, nĩwe wagirĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Hezedũ gũteithia ciana ciake. Tondũ rĩu niĩ ndiuma harĩa atĩ tondũ wa kwenda gũthũkia kana kũmomora, nyuma twake mĩciĩ ĩno nĩgetha yagĩrĩre na tũtwarithie mũtũrĩre na mbere. Njuge ũũ, Hezeo Ndung'u tiwe wa mbere kũhikia atumia erĩ, atumia nĩ mahikagio ona ũngĩenda kũhikia ona ikũmi, ona athamaki arĩa makĩrĩ kuo a Daudi matiakĩhikĩtie aingĩ mũno tondũ nĩ maramahota, ũcio tiwe wa mbere. No rĩu rĩ, kũhikio ti thĩna ta ta marĩa maũndũ marĩa macokaga gũka kũrigĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio. Yes. Okay. Rĩu koguo ũhoro ũyũ wothe wĩgiĩ we kwandĩka post ĩyo yothe nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũgeretie njĩra ciothe ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithĩka no ndũteithĩkĩte na ũkona njĩra o ĩrĩa rĩu ũka conclude ũhoro ũyũ na ũrenda kwĩyũraga. Ũhoro ũcio ndũhana ũguo, ngĩandĩka message ĩyo rĩ, niĩ ndirarĩ na itherũ, na niĩ nĩndĩrakinyĩte mũico, ũrĩa mũndũ eragwo nĩ wakinya mũico ũgakinya biũ, na ndĩrakinyĩte mũico biũ na ngatua matua, niĩ ndirarĩ na wana, ndĩrokĩrire rũcinĩ na ndĩrera ciana ciakwa niĩ nĩndathiĩ, na ndathiĩ rũgendo rũrĩa rũtacokagwo, na ndĩramatigĩra ciringi 2000, ndamera mbia ici mwĩbange nacio ciathira rĩ, nĩ mũkũmenya ũrĩa mũrĩcoka kwĩbanga thutha, no ndĩramerire atĩrĩrĩ, nĩ tũkwaranĩria baadaye mbia icio kamũira ciĩkĩte atĩa, ithirĩte. Niĩ ndĩramera na ndirĩ kĩndũ ngũkua, niĩ ona thimũ ndĩracitigire gũkũ nyũmba, ndĩramwĩrire niĩ ona thimũ ndigũkua na ndikwenda kĩ, ndĩrauma na ndĩrathiĩ. Ndathiĩ haha ndaraca-inĩ ĩno, to rĩu niĩ ndĩrageririe kũhũrithania meciria makwa atĩrĩrĩ, niĩ nda reject irwo nĩ mami na baba makĩheana ndĩ wa thikũ igĩrĩ, ngĩthiĩ kũrererwo kũndũ kwĩ mũtumia ũtagĩaga ciana. Finally mũtũrĩre wakwa warigĩrĩria gũkorwo ndĩ cũkũra. Nĩ ũndũ wa gũkorwo aciari akwa rĩ, nĩ mathinĩkanirie. Rĩu ngona atĩrĩrĩ, ndiuma ho. Kũgĩa kana kangĩ, no nĩ ndagĩa kana kangĩ, nako kana gaka rĩ, nĩ ka rejectwo nĩ aciari. Either ti mũciari, nĩ ahana ta aka reject na ndekwenda gũthikĩrĩria ũhoro wa kana kau. Rĩu rĩrĩa ndĩronire, ndĩrona atĩrĩrĩ, na tondũ he ũndũ ndaiguire mũtumia wake auga atĩrĩrĩ, Mary angĩkorwo atarĩ ho rĩ, kana angĩkorwo nĩ mũrwaru rĩ, no tuoe mwana ũcio tũrere. No Mary e muoyo na ena hinya tũkĩmuonaga agĩthiũrũka gũkũ rĩ, niĩ ndingĩoya mwana ũcio ndere. No angĩkorwo kwĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũrera mwana ũcio, no ndĩmũrere o ta ũrĩa nderete ciana cia. Ndĩrona atĩrĩrĩ, oo, koguo ingĩkorwo itarĩ ho no muoe mwana mwĩrerere ĩĩ. Nĩgetha mwana ũyũ wakwa ndakanagerere ruo rwa rejection ta ĩrĩa ndagereire thĩinĩ wayo rĩ, ĩrĩa ĩtũrĩte ĩnyumĩte thutha ĩnyamarĩtie mũtũrĩre wakwa wothe rĩ, nĩgetha mwana ũyũ ndakanakorwo gĩthĩna-inĩ kĩu rĩ, nĩgetha oywo nĩ ithe rĩu amũrere na wendo wa mũciari ũrĩa mũciari endaga mwana wake akamũrera rĩ, atekũmũthinĩkania rĩ, rĩu wega niĩ nĩ ngue ndĩmweherere, ndamweherera nĩgetha etĩkĩre kuoya mwana wake tondũ we mwenyewe rĩ, ndarenda gũthikĩrĩria ciugo iria ndĩrauga. Na tondũ ndarĩ na ihinda rĩa gũthikĩrĩria rĩ, ndikwenda athikĩrĩrie, nĩoe mwana wake eke atĩa, arere. Na hau nyamũ-inĩ ĩyo nĩ ndĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, Heze oe mwana wake amũrere na matikanamũherithie. Na niĩ ngĩandĩka rũgano rũu rĩ, Ndiregetaga gũkua nĩ ndĩrarĩkanĩtie na ũhoro wa mũtũrĩre biũ, na nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kĩratũmire ndigakue. Ndathiĩ haha ũguo ndaraca ĩ haha rĩ, ndĩreciria ndĩikie hau, ndĩrakorwo nĩ mũthuri arangora hau, aranjũria mũtumia nĩkĩ ũreka hau ũcũthĩrĩirie kũrĩa thĩ, nĩ wamenya no ũire maitho ũgwe o kũu thĩ. Rĩu we ndaramenya atĩrĩrĩ, niĩ nani hakiri ciakwa ndĩrona tũkari tũnini nĩtuo tũrahĩtũka, Niĩ ndaimĩte kĩrori kĩnene, ũndũ gĩkũninga ũndũ itangĩ yaani ũndũ mũndũ aringagwo ũgakua hau hau ũhoro ũcio ũgathira. Tondũ ndĩronaga atĩrĩrĩ, wona ndeikia haha njemanie na gakari kanini, ngunĩkanga, njoke ngahona, ndũre ndĩ kĩonje mĩaka yakwa yothe, ndũre ndĩriraga. Rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ, nyone kĩrori ta maya ma turera ũũ mokaga na ndĩrataimaga mũno rori yumĩte mwena ũrĩa, to mwena ũrĩa ũthiĩte ũũ rĩ, nĩ mũharũrũko koguo ndĩrĩ na ihinda rĩa mburĩki. Ndĩikie, ndonaga ĩkĩũka kũingĩra rungu rĩ, ndĩikie ndeikia rĩ, yũke ĩnyambũrĩte ĩhĩtũke naniĩ. No niĩ. Reke tũthiĩ na mbere rĩ, reke twambe tũkinye hau. Watoro, nĩ wathikĩrĩria nginya hau. We wĩ ta mũtungatĩri na wĩ ta mwaria wa Akorino, the president, nginya hau tũkinyĩte rĩ, ũkuona atĩa ũhoro ũyũ? Ũhoro ũcio nĩ ndaũigua tondũ ona gĩtũmi kĩene gĩa kwenda gũkuhĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ndĩũigue kuma he mwarĩrie tondũ kwandĩka andũ nĩ marandĩka maũndũ no nĩ wega gũthikĩrĩria mũndũ ũcio wega. Na nĩ ndakĩigua maũndũ macio mothe ũrĩa mahana, na niĩ ngwamba kwaria kiugo kĩa Ngai kĩnini mũno, tondũ maũndũ maya timo ma mbere gwĩkĩka ona maandĩko-inĩ nĩ manekĩka. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, thĩna ta ũyũ nĩ wonekanire kwa Iburahĩmu mũthuri wa wĩtĩkio, na nĩ rĩrĩa gwakorirwo kwĩna mũirĩtu wa wĩra, na nĩ kũrĩ na mũtumia wa mbũri wetagwo Sarah. Na gũkĩgĩa na ngucanio yagĩire ho nini, na ndĩngĩkĩrwo yarĩ nini yarĩ nene, no igũrũ rĩo rĩenyewe rĩ, nĩ rĩrĩ ũndũ rĩekire ũhoro ũkoniĩ mũtumia ũrĩa wekaga atĩa, watuĩkaga ti wa nyũmba ĩyo kana mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Hagari. Tondũ rĩaumire mũirĩtu ũcio thutha ona aingatwo kwa Iburahĩmu. Na maandĩko nĩ monanĩtie, nake mũraika akĩmumĩrĩra na akĩmũrathima. Koguo maũndũ maya rĩngĩ na rĩngĩ matũ-inĩ makwa rĩ, ndikwenda gwĩtua mũgeni mũno na maũndũ ta macio, Bibilia nĩ ndĩmathomete, na rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩthikĩrĩria rĩngĩ nĩ arĩ ũrĩa we ũĩ ũhoro ta ũcio ũrĩa we awũiguaga, no niĩ ndĩratuĩka concerned tondũ wa gĩkuũ. Gĩkuũ gĩkuũ ti kĩega. Niĩ ona ingĩũrio ona thũ yakwa nĩ ĩtũre o kuo. Ĩĩ thũ nĩ ĩtũre ona angĩkorwo mũndũ nĩ athũire mũno na ndanyendete, ingĩigua gĩkuũ nĩ gĩgũtonya rĩ, tondũ mũndũ nĩ ũĩ nake nĩ wa andũ othe. Ta reke tuge ũhoro wa Mary rĩngĩ nĩ mũtumia rĩngĩ ũguo akuga nĩ wa Heze kana hihi ũrĩa we mũtũrĩre wa mũndũ ũtariĩ. No mũndũ ũcio rĩ, e thĩinĩ wa community nĩ wa community. Na atuĩkaga wa community tondũ ta rĩu ciana ciake iria we nacio ĩ, ithe ndina ciakwa? Nĩ cirĩcemania cukuru na ithake kũndũ tũtagũtinda thukuru atĩ tũtiuma kuona mĩrĩ. No ciana icio ciĩ thukuru nĩ igũthaka na kana gakwa gakene nĩ ithako rĩa mwana ũcio ũngĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo niĩ ũndũ ũrĩa ũrathĩnia nĩ ũcio wa ũhoro wa gũkua. Tondũ nĩ ũhoro mũnene mũno gĩkuũ ti ũhoro mũnini, gĩkuũ nĩ ũhoro mũnene. Na ndaigua atĩrĩrĩ, tondũ andũ manakorwo matarĩ na matũ ma gũthikĩrĩria, niĩ ndĩ ta president tondũ niĩ naniĩ nĩ ndĩrauga ũndũ ũcio nĩ ndĩrawũigua na thĩinĩ wakwa. Tondũ kĩrĩro to gĩkĩ, nĩ kũrĩ na irĩro nyingĩ ciĩkuo na mũndũ nĩ gũkwenda kũgĩe gũtũ gwa gũthikĩrĩria kĩrĩro tondũ irĩro itikĩhanaine. Ndaigua nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria thikĩrĩrie kĩrĩro kĩu na nĩgetha ndĩgĩkĩmenye. No niĩ kĩũria gĩakwa kĩrĩa ingĩenda kũmũria rĩ, nĩkĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio rĩngĩ nĩ atarĩria karũgano kega ka ũrĩa angĩerĩgĩrĩire ciugo kĩ ũguo. Hihi Mary ũngĩũrio rĩ, we rĩ, nĩkĩ kĩu ũraigua nĩkĩo ũretha na mũtũrĩre waku gĩkĩ kĩracũngĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ wakinya mũico rĩu ningĩ biũ nĩ waigua ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩho. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũtindĩka mũno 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 ndĩwũigue nĩ tondũ no ũkorwo nĩ ũkwendaga kwarĩria mũndũ, nĩ ũkwendaga mwaranĩrie, nĩ ũrenda andũ andũ nao nĩ marakwarĩria tondũ haha nĩ maũndũ maita merĩ, kwĩna mũciĩ ũguo mwenyewe na nĩ kũrĩ andũ arĩa mokire marĩrio thĩinĩ wa social media maigua ũhoro ũcio mambia kwaria ciugo atekwĩrĩgĩrĩire. Hena thĩna ũngĩ kana no thĩna ũcio tu wa gũkorwo atĩ ciugo nĩ ciaririo, kana we Mary ũngĩũrio nĩkĩ ũrenda, we ũngĩenda kĩ nĩgetha maũndũ maya rĩ, ũigue nĩ makũhũthahũthĩire kana ũigue nĩ woeirwo mũrigo mũna. Kana tũigue nĩ mathira. Kana tũigue nĩ mathira tondũ niĩ ta niĩ ndingĩenda nduĩke nĩ ndoka njoke ndige maũndũ mangĩ marethererwo. Ingĩenda njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩkwo na kana Mary nĩ atĩa we angĩenda twĩke kana andũ meke ũhoro ũcio wĩke atĩa ũthire ĩgĩkorwo hena ũritũ enaguo ũngĩ wa kuona atĩ ndĩrenda ndĩna mwana ndĩrenda kũrorerwo nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma njigue ndĩna thĩna wa mwana ĩĩ nĩgetha kaũndũ gaka nĩ karĩkũ kau ũngĩgweta wega ũkauga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩracũngĩrĩria ũkona ta wakinya mũico nĩ mũtũrĩre. Niĩ nĩ ngwendete ambe agwete ũguo atwĩre nĩwe twethe njĩra. Mary tũcokerie kĩũria kĩu. Okay, itanacokia kĩũria rĩ, ngwamba nĩ ngũcokia kĩũria kĩu no ndĩna maũndũ merĩ marĩa ingĩenda na nĩmo muhimu mũno mũno igũrũ rĩ mũtũrĩre wakwa na nĩmo mandindĩkĩte ngakinya hau. Wa mbere niĩ rĩrĩa twamenyanire na Heze, no igua nĩ twaikarania nake, koguo arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mahinda marĩa mothe ingĩkorwo na gathĩna ndeitagĩrĩra ngoro-inĩ yake, nake rĩrĩa akorwo na mathĩna eitagĩrĩra harĩ niĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa eherire harĩ niĩ rĩ, ndatigirwo niĩ nũgamĩte ndĩ wiki, tondũ kwĩ maũndũ ũtangĩoya ningĩ ũnengere ciana, nĩ ũkũmaritũhĩria. Tondũ rĩu ona maũndũ macio mothe ndĩrathiaga gwĩka rĩ, ndinera ciana kũrĩa ndathiĩ, na nĩ ndacitigĩra mbeca. Kwĩ maũndũ itangĩroka ndĩmere rĩu rĩ, niĩ nĩ ndaigua mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũico, na rĩu nĩ ngũthiĩ. Ciana icio rĩ, ndũngĩhota gũcitarĩria gĩtũmi kĩa maũndũ macio, tondũ no maremwo nĩ gũkũerewa ũrĩa ũrauga. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Hesse anjehereire rĩ, anjehereire na njĩra njũru mũno, ti ĩrĩa mũrĩkanagĩra na mũndũ atĩrĩrĩ, niĩ tondũ rĩu nĩ wangia mũno rĩ, kana rĩu tondũ nĩ gwaikara ũguo rĩ, niĩ nĩ ndathiĩ na niĩ ndigacoka. Gũtiarĩ na ihinda rĩa gũikara thĩ ũrĩa andũ meranaga rĩu ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico. Andigire o ũguo ona mũndũ ona mũtumia angĩkiuga nĩ ũguo ndĩgacoka mũciĩ ũcio ndakiumagaragio agatwarwo kwao na agakĩnengerwo aciari akerwo atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ tũtikũmwenda gwitũ nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Mũndũ ũcio akaingatwo na kĩ? Na kĩhoto. Rĩu rĩ niĩ ndiaingatirwo na kĩhoto, ndaingatirwo na njũgũma, kũrumio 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 njeheretio he mũthuri ũrĩkũ. Na rĩu ũgwati ũrĩa mũnene ti mũthuri we mwenyewe wanyingata harĩ we, nĩ arata mahũthĩka kũnjeheria he mũthuri. Rĩu nyendaga kiugo kĩrĩa kĩa mũthuri we mwenyewe kwĩyugĩra atĩrĩrĩ, niĩ ta Heze rĩ, niĩ ũhoro witũ na Mary rĩ, atige gũtũma andũ anjĩre niĩ rĩu ũhoro witũ nawe nĩ wekire atĩa, nĩ wathirire. Rĩu naniĩ rĩ, ngĩkĩmwĩra atĩ tondũ nĩ wagĩthire na haha nĩ tũkũgĩte kana nawe rĩ, nako gaka to gatigũkũhĩtĩirie rĩ, wakwa atĩa? Rĩu rĩ akĩnjĩra ĩhĩ mwana rĩ ndĩmũroraga ĩ, mwana ndĩkaga ũũ ĩ, mwana ndĩkaga ũũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Nĩ atĩ Heze rĩrĩa okire moko-inĩ makwa, niĩ Heze angorire atarĩ kĩndũ. Koguo niĩ kĩrĩa nyuma nakĩo rĩ, twahũthĩra gĩathira na Heze ũyũ. Na twahũthĩra gĩathira na Heze nĩkĩ? Tũtikũhũthĩraga na Heze gĩthire atĩ nĩgetha ndĩmũgucĩrĩrie gũikara harĩ niĩ. Nguonaga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ ndagĩa mũrata wa hakuhĩ. Mũrata ngwenda, mũrata tũgũtũrania nake, mũrata ũracaĩra ngoro yakwa. Koguo niĩ ndiuma harĩa he indo, nyuma atĩ nĩ ndagĩa mũrata rĩu ndehocia harĩ we, koguo niĩ maũndũ marĩa marangiaga ngoro-inĩ rũciũ matikangia. Ĩ to mũndũ nĩ mũndũ na nĩ ũgũcemania na maũndũ maingĩ ũigue nĩ maritũhire nĩ ũrabatara handũ ũkũmaneana ũigue mũrigo ũcio ta wahũtha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Heze agĩcoka akĩnyonia wendo. Rĩu niĩ ndiũĩ kana Heze we nĩ atuĩte matua ma gũikarania naniĩ kana nĩ thĩna wagĩtũmaga aikare naniĩ. Akĩnyonia wendo ũrĩa itonete na kũu mbere. Wa mũndũ atĩrĩrĩ, okorwo nĩ handũ arathiĩ rĩ, twĩ haha nawe Mary. Okorwo nĩ kũndũ arenda kĩna rĩ, tũgũthiĩ nawe Mary. Nĩ wona? Rĩu rĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ ndagĩa mũndũ wa kũnguhĩrĩria na ngoro yakwa ĩkĩhorera na ĩgĩtigana na maũndũ macio. Rĩu rĩ, Hece arandigire itarĩ kĩndũ, ndathĩna, nĩ arĩa indo ciakwa. Nĩ ndamũthomithĩria ciana, nĩ ciarĩkia gũthoma, mbia ciakwa nĩ marĩa ciothe nĩ ciathira, ndatigwo rĩu ũguo ndĩ mĩrĩ ndirĩ kĩndũ na nĩ andigĩra kana kanini. Akwa rĩ nĩ manenehire, nĩ andigĩra kana kau nĩ karĩohwo pamper, kana karĩa rĩu rĩ ndwĩhota gũgatiga, karabatara nginya kandĩkĩrwo mũirĩtu wa wĩra nĩgetha ũgĩthiĩ tondũ ndũngĩtiga mwana wamũhingĩra nyũmba, ti wĩra ũkĩigĩte handũ atĩ nĩ ũgũthiĩ mũikare nake hau wĩra-inĩ. Koguo rĩ nĩ mwana ũrabatara maũndũ maingĩ, arabatara mũndũ ũkũmũrora, arabatara pamper ĩkuohwo, mwana ũyũ nĩ anyuaga iria. Rĩu akira ta mũndũ weciria meciria, mũthuri ũrĩa uma mwĩhoko harĩ we atĩ no wende gũcomoka na hau ũmenye atĩrĩ mwana ũyũ ndamũtigĩra ithe haha na ndathiĩ na haha nĩ nguona ciringi. Ĩhĩ mwana ũyũ rĩ ndamũtigĩra mũirĩtu ũyũ wa wĩra na haha ithe eho koguo mwana ũyũ ndekuona thĩna. Rĩu rĩ tiguo, rĩu mathĩna macio magakorwo manyingĩhĩire mũno mũno meciria-inĩ makwa ndona atĩ mũthuri ũyũ arĩa indo ciakwa ciathira biũ, acoka andigĩra mwana, acoka andiga ndĩna mathĩna maingĩ mũno, athinĩkania, ngakĩũragia atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũtarĩ wa kĩhoto mwathani na nĩ ũkĩũĩ maũndũ marĩa tũgwĩkĩte na mũthuri ũyũ. Koguo rĩ, ndĩrenda gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Watoro ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ mathĩna marĩa ngoretwo namo nĩ maingĩ mũno. Ma atĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio wa mbere nĩ aregire gũthikĩrĩria kũigua ciugo iria cirauma kanua gakwa, atũma ndĩcikinyie social media ĩrĩa itekwendaga. Wa kerĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ndatigwo o ũguo niĩ ũguo rĩu nũgamĩte itahana ũrĩa hana, na nĩ ndatigĩrwo kana kanini. We ndarĩ na kana kanini ararera, ndarĩ na mwana arathiĩ kũingĩria thukuru, nĩ ndamũthomithĩirie othe na nĩ marĩkia othe. Rĩu we nĩ acoka rĩu athiĩ kũhurũka tondũ rĩu we ndarĩ na stress cia ciana irĩthoma na kĩ kana kũrĩikara atĩa, rĩu we nĩ aikare tũrĩrĩa kĩ gĩa kũrĩa gĩkĩoneke. No we ndaracokia meciria na thutha atĩrĩrĩ, he kana egũtigĩte na hau, kana karorete gũthiĩ gũthoma, kana karĩohwo pamper, kana karĩenda kũrorwo wega na ndarenda gwĩciria ũhoro wako. Rĩu rĩ, ndakire ta mũndũ no ngwĩciria maũndũ maingĩ mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, niĩ mbara yakwa na mũthuri ũcio, niĩ ndikoragwo na mbara nake na ndiarĩ ho twambĩrĩrie gũkanĩrĩra nake tondũ ona kũu guothe tũgũtũranĩtie gũkiuma ona mathĩna maingĩ na ndikĩrĩ ndamanĩrĩra. Ndamanĩrĩra tondũ nĩ arega kũhe matũ make ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda. Njoke menye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa rĩu niĩ ingĩteithĩka kwambĩrĩria gũtwarithia mũtũrĩre wakwa na mbere. Ĩĩ. Thank you. Watoro nĩ wakĩigua ũrĩa Mary arenda nĩguo maũndũ maya mothe mahane ta mathira. Rĩu we woni waku wĩ ta mũtungatĩri rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩguo Mary ateithĩke rĩ, nĩ njĩra irĩkũ cingĩtũmĩka? Nĩ waigua nĩ auga makĩrĩ na indo nĩ ciagĩthirire, ena mwana atigwo atarĩ ona kĩ. Ta twarĩrie. Kũringana na kũrora ũhoro ũcio wothe rĩ, nĩ ndĩrona ona kũhana oro ũguo mũthuri ũcio nĩ wa bata, na no arĩbatarania kiugo gĩake. Onakorwo ndũĩ nĩ gũcungagwo na ndagũteo, tondũ no tũkũmũrora mũndũ ũgwĩtwo Mary. Harĩa hanini njũĩ, nĩ atĩ nĩ njũĩ mũthuri ũcio nĩ arakoretwo atekũigua wega mwĩrĩ, atekũigua wega mwĩrĩ. Na tondũ no ndĩmwĩrĩre ndĩmwĩre e haha, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ he kiugo ndaiguire kĩahĩtũka matũ-inĩ ũguo, gĩtagũthera wega, gĩtanatherera wega ũrĩa mũndũ augaga nĩ athererwo nĩ kiugo. Tondũ maũndũ maya nĩ megũka wega mũno kũngĩgĩa na kũrekanĩra, na mũndũ ekũrakara nĩ kũgĩaga maũndũ maingĩ. Nyambe njuge atĩrĩrĩ Mary, he maũndũ maingĩ marĩ maumaga thĩiniĩ wa mũndũ e mũrakaru, na ta rĩu ta rĩu rĩrĩa gwagĩtuĩkire arĩ mũrwaru nĩ ekire maũndũ matiganĩte kũringana na Mary akĩgweta. Ũndũ ũcio rĩngĩ ta niĩ hakwa rĩ, nĩ ndaiguire ũndũ ũcio no ũtũme mũndũ arakare makĩria, ĩ tondũ korwo watua kwaria ithenya rĩa mũndũ, no njuge mũthuri ũgwĩtwo Heze nĩ ekũbatara arie, na onakorwo ndekwaria mĩtandao-inĩ rĩ, no athikĩrĩrie rĩngĩ kũrekanĩra kwa mũndũ kana auge niĩ nĩ ngũ apologize tondũ wa kaũndũ gaka na karĩa kangĩ. Ĩ mĩario ĩngĩkorwo ĩhĩtũkĩte ĩgakĩra. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa marathikĩrĩria ũhoro rĩ, mũndũ agathikĩrĩria na ũhoreri wa Ngai, ũkaga kwaria mĩario rĩngĩ ĩ mĩritũ na gũcocera ngũĩ mũno. Ĩkũgeria kũgĩa na ũhoreri wa maũndũ nĩgetha maũndũ mothe mathikĩrĩrio, tondũ handũ hatuĩkĩte hena mwana, mwana mwana mũnini, mwana nĩ ũhoro mũnene, nĩwona? Koguo ĩ tondũ tũkĩrĩ na ciana, ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, Mary rĩ, nĩ ekũbatara kũrorwo nĩ mũndũ ta mũndũ, ĩgũteithio nĩ mũndũ ta mũndũ, mũndũ ta mũndũ, tondũ nĩ waigua angĩkorwo nĩ ekugaga Heze nĩ ararĩ na mathĩna. Mbeca iria irarutirwo nĩ andũ rĩ, ti ciake cia gwĩka maũndũ, aca hatirĩ mbeca cingĩka maũndũ hau kaba kwaria ma, nĩ mbeca cia kwĩrora tondũ ararĩ mũrwaru. Ũguo ona no ũkore case mũndũ ũgwĩtwo Mary ĩ tofauti na ũguo we ũramĩona ndũrateithio, to kũrĩa ũrathiĩ gũteithio gwetha ũteithio rĩ, still mũndũ ũcio ahota gũkorwo ndarĩ na ũhoti wa gũgũteithia. Nĩ kaba twarie rĩu ũhoro wa ma nĩgetha rĩu naguo ũhoro ũroreke wega. Twaga gũkora Mary nĩwanegena nĩwabatara ũteithio nĩ Heze, no nake Heze ũkiuga nĩekwenda agũteithie rĩ, no korwo tũindo tũrĩa aheirwo rĩ, twarĩ twa kwĩrora tondũ mwĩrĩ ndaraiguaga wega. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Nĩgetha njĩre Mary atĩrĩrĩ, no gũkũbatara mũndũ ahorere atige kuona kwamba kũrekererio, na atige kuona ta athinĩkanĩtio, na atige kuona ta amenetwo. Na ndagacoke atige kwamba kuona ĩ tondũ niĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ya Mary nĩ ũndũ wa gĩkuũ, ndũkagwete ũhoro wa gĩkuũ hĩndĩ ĩngĩ. Atige kuona nĩ amenetwo, atige kuona nĩ athinĩkanĩtio, tondũ rĩngĩ ona kĩrĩa rĩngĩ arakinyĩra rĩ, ndwambe ũrore mũndũ ũgũteithagia mũndũ e mũrwaru, sorry mũndũ ũgũteithagio tondũ ndaikaire wega nĩguo? Haya acoka arwara. Arĩkia kũrwara rĩ, rĩu ningĩ aheo tũindo nĩ andũ nĩgetha acokerio mwĩrĩ wake. Indo icio agũcokagĩrio ti indo cingĩka maũndũ, atĩ cirwo atĩ no igũre mĩgũnda kana ciĩke maũndũ mangĩ. Ona no gũkorwo thaa ici tũraria rĩ, no ũkorwo rĩngĩ ona mbeca icio rĩngĩ ona gũtikĩrĩ. By the way nĩ wega gũthikĩrĩria mĩena yothe, tondũ twahota kũira gũthikĩrĩria wage gũkorwo nĩ ũra reason ta mũndũ, ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere na gũtuĩka kĩronda kĩnene. No no njuge atĩrĩrĩ ta mwaria wa andũ tũkwaria, Mary nĩ ndaigua ũhoro wa ũritũ ũrĩa arĩ naguo wa gũthirĩrwo nĩ indo iria marĩ nacio. Na angĩkorwo indo nĩ ciathirire rĩ, angĩcoka akorwo ningĩ nĩ atigwo e wike rĩ, ningĩ ũcio naguo nĩ ũhoro ũngĩmũritũhĩra mũno na njĩra nene mũno. Ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, kũngĩkorererwo no kuoneke ũndũ akũgĩa na mũikarĩre mwega. Ĩ tondũ mĩario ndũĩ no ĩgĩikare. Ndaria ta mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ wakora mũndũ ũkũikagia rũĩ kana mũndũ ũgwĩkaga atĩa. Ndĩ njĩrĩgĩte kũria ũhoro ũcio tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ woya na njĩra ĩngĩ. Ũgĩgathiĩ ũndũ-inĩ o wothe ũthiĩ wĩharĩirie, tondũ no ũrio kĩũria nĩ mũndũ. He hĩndĩ ndekorire thĩinĩ wa situation ngorete mũtumia wa mũrwaru na ciana ciake ciugaga ti mũrwaru. Tondũ itirenda kwĩrwo atĩ nĩ cirekereirie ũ? Mamu wao. No ndarora mũtumia ũcio ngĩona mũtumia ũcio ndaikarĩte kĩ? Ndaikarĩte wega. Na tondũ wa kwĩrwo nĩ andũ kũringĩrĩrio mũno tũmũtware thibitarĩ ndamwĩrire tũkĩmũtwara thibitarĩ. Nao andũ acio makĩona nĩ wega matume thutha, na nĩ twekorire twĩ situation -inĩ ya rĩrĩ, atĩ nĩ mwahana ta mũgũthiĩ handũ atĩ nĩ mũgũthitangwo tondũ nĩ mwĩkire ũndũ ũndũ mwega. Ndĩraria ũguo nĩgetha rĩrĩ, ngĩe na capacity ya kuga atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ ũkore mũndũ ũngĩ wĩna thĩna rĩ, ũhoro wa gwĩka wega ndũkanaigue wĩna thĩna wa gwĩka kĩ? Wa gwĩka wega nĩgetha tũhingũrĩre mũrango wa gwĩka wega. He ũndũ twerirwo nĩ borithi, ona twathiĩ tondũ nĩtwakinyire level ĩyo. Maugire atĩrĩrĩ borithi, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria ũngĩkora mũndũ ũtakuĩte na nĩ arabatara ũteithio ũmuoete ũkamũtwara kĩ thibitarĩ. Mũndũ ũtabatiĩ kũhutia nĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte. Ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, Mary kuga nĩ ekwĩyũraga atanakinya kwĩyũraga rĩ, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũtũrĩre ũmũritũhĩire agakorwo mbeca iria arĩ nacio nĩ ciathirire rĩ, akorwo nyũmba rĩngĩ ona mũikarĩre ũrĩa araikara ndarĩ na ũhoti wa kũrĩha nyũmba ĩno rĩ, akorwo rĩngĩ ona okorwo nĩ mwana ta ũcio rĩngĩ ndarĩ na mũrĩre mwega rĩ, Mũikarĩre wake we mwenyewe nĩ arona nĩ waharagana tondũ harĩa ekwĩhocetie nĩ ona ta hathũka rĩ, ingĩenda o kwarĩria andũ arĩa maumaga andũ thutha na ciugo, ndĩmere atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ no ekore situation -inĩ. Ũndũ ũcio we ũrona ta ũtangĩkũmakia rĩ, rĩngĩ no ũmakie mũndũ ũngĩ tondũ andũ matiganaine ngoro. Ta rĩu ithe ndũrona niĩ ndĩ o mũmanĩrĩria, no ũngĩrora maũndũ ma watoro nĩ ũramona onao maikarĩte o kaũndũ kangĩ, no ndiagĩte o space ya kuga atĩrĩrĩ, ngoro itiganaine. To rĩngĩ ngoro yakwa niĩ ngoro inĩ ya meciria makwa nĩ ĩranjĩra atĩrĩrĩ, tũtiganainie hinya wa mwĩcirĩrie kana ũhoro wa gũkua maũndũ na ũritũ rĩ, tũtiganai. Ningĩ mũtumia maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, atumia moyagwo na ũhũthũ tondũ nĩ a ngoro hũ. Ũguo gũteng'era haha ta mũndũ wa Ngai ndateng'era tondũ atumia nĩ a ngoro hũthũ. Na no ũkorere ũndũ ũcio rĩngĩ ũtekũmakia mũndũrũme rĩngĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩaria. Ũmenye mũtumia hingo ciothe nĩ wa ngoro hũthũ, na niĩ ingiuga ndokĩra haha tondũ wa gũkorwo atĩ yahũtha yacoka yagweta gĩkuũ. Niĩ no nyende kũria mũndũ wothe wĩ hau ũguo, twambe tũgĩe na ngoro ĩna tha na matũ ma gũthikĩrĩria ta ũrĩa wendaga gũthikĩrĩrio nĩ Ngai. Ũcoke ũrore hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo kwĩna ũru mũnene wĩkĩkĩte rĩ, na mũno njarie ũhoro wa gũthinĩkania mũndũ, tiga gũthinĩkania mũndũ atĩ nginya ũtigĩrĩre ndagĩka ya mũico nĩ wamũikia irima na njĩra nene mũno. Naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nao andũ maracoka magateng'era rĩrĩa gũtukire, kana rĩrĩa thĩna wonekire mũno, kana nĩ ũnenehire mũno. Ngaigua niĩ no nyende gũkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kau ga atĩrĩrĩ, reke ngorwo ndĩ ũmwe wa kuga atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre mũndũ akue, ndũgetĩkĩre mũndũ akinye mũico atĩ no ecurie mũtĩ igũrũ. Nĩ ũĩ kĩci cia gwĩcuria mũtĩ igũrũ nĩ nyingĩ, kĩci cia kũhamba ngoroba igũrũ mũndũ akegũithia nĩ nyingĩ, na niĩ ndingĩenda kũiguĩke kĩndũ ta kĩu gĩkuruha, na mũno mũno ngĩaria ndaria ta atĩrĩrĩ, ndingĩenda ũndũ ta ũcio ũkorwo ũkuruhanĩte na mũini mwenzangu mũkũrinũ. Atĩ kũgwetwo atĩ mũndũ wa ng'ania nĩ aregũithirie ngari, kana nĩ aragĩithirie ngari, kana nĩ arecuririe mũtĩ igũrũ etanĩtio na mũndũ ũhete gĩtĩo, no ndeng'ere mũno nĩgetha ũhoro ũcio ndũkaire kũ happen. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, njarĩrie mũndũ wĩ mwena ũrĩa, mathĩna nĩ wamaigua, reke tume rũgano rũrũ thutha atĩrĩrĩ, Mary witũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩmwĩkĩra nĩgetha akorwo nĩ mũtũrĩre wake wĩke atĩa, wamũira njĩra cia mĩario yoneke tondũ ndũĩ ũcio tũtingĩwarĩrĩria mũno wao kwaranĩria tondũ rĩonana-inĩ rĩao rĩarĩ oho. No harĩa tũngĩhota gũtema itemi rĩa gũtigĩrĩra mwana nĩ aragĩa na njĩra njega na rĩngĩ mũikarĩre wao ndũramathĩnia, yaani tweherie inegene rĩu rĩingĩ o ta ũrĩa igũrũ rĩekire. Igũrũ rĩakora kĩrĩro kĩa mũndũ ũgwĩtwo Hagari rĩ, rĩaheanire indo nĩ ũndũ wa mwana. Mũtumia ũcio gũgĩtuĩka nĩ atuthũrwo gĩthima nĩgetha eke atĩa? Nĩgetha one maĩ mwana ndageke atĩa? Tondũ igũrũ matu-inĩ kwa Ngai nĩ kũrĩ tha wa ciana. Tondũ mũtumia ũcio ndatuthũrirwo gĩthima nĩ ũndũ wake we mwenyewe, no atuthũrĩirwo gĩthima nĩ Ngai nĩ tondũ wa mwana. Na angĩkorwo igũrũ nĩ rĩatuthũrire gĩthima nĩ ũndũ wa Hagari nĩ ũndũ wa mwana rĩ, ona haha tũkua twaingĩra nĩ tondũ wa mwana, gĩkuũ kĩa nyina tũgĩkanje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndekwĩyũraga na ndegũkua na ndegũkinya mũico. Nawe wĩ hau ũguo rĩ, tiga gũthiĩ na mbere na gũthinĩkania. O ũrĩa igũrũ rĩarorire ũhoro wa mwana wetagwo Ishumaeli, rĩkĩona kĩrĩro kĩu kĩa mwana ũcio ũrarĩra tondũ nĩ anyotete, na rĩkiuga rĩkĩrehe kĩrathimo atĩ mwana ũcio arorwo ndagakue. Ona ithuĩ ingĩenda tũrũgame hau ta andũ a Ngai, tũnyitĩrĩre ũhoro wa kũrĩa kwa mwana ũcio, ta igũrũ tondũ igũrũ rĩtiokire rĩkiuga Iburahimu arute indo atĩ nĩwe mwene mwana. Nĩguo. Aca, igũrũ rĩarutire indo ciacio rĩo kĩũmbe. Gũgĩtuĩka mũtumia ũcio nĩ arathimwo na ndathinĩkanire atĩ ĩkĩrwo atĩ athiĩ agateithio anga nĩ ng'ania. Erirwo nĩ arathimwo. Koguo niĩ no nyende mũndũ wĩna ngoro njega, angĩkorwo maandĩko nĩ monirio ũguo, na kwĩna mahĩtia maingĩ ma maũndũ maingĩ marĩa mũndũ angĩgweta, tũtuĩke kĩrathimo nĩgetha ngoro ya Mary ĩhorere, one mwana ũrakũra wega, one mwana ũraikara wega, na magĩe na handũ ona mũthuri ũcio mangĩhota gũthiĩ makĩaranagĩria wega ĩ tondũ tũngiuga Ngai nĩ ekũrehe ngwatanĩro na mĩario ona korwo nĩ ya gũtigana, ndũĩ gũtigana no tũtigane na no tũtigane na thayũ. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu haha tondũ no ndĩinũka rĩ, gũkĩrĩ rĩinũka tũngĩtiga twahũrana makundi na kũrĩ rĩinũka Na no rĩega. kũinũka. Ĩni, na nĩ kũrĩ rĩinũka rĩega tũtigane ndĩmwĩre atĩ tũkonana rũciũ. Ingĩenda onakorwo no gũtigana kũrĩa gũgũtiganwo nĩ andũ kana makorwo makĩaranĩria rĩ, kũgĩe na itigana rĩega, rĩna thayũ, na nĩgetha ũgoci wa Ngai wĩke atĩa? Woneke. Ũguo niĩ ingiuga Mary hakwa niĩ mwenyewe, horeri ngoro yaku. Na gũkua rĩ, ona andũ ona Ngai agĩcayagĩra mwana onawe wambe ũingĩrwo nĩ gũcaĩra mwana ũcio, tondũ ũguo ũraremwo nĩ ũrona ũrona ndũrahota kuona indo cia gũkĩta maũndũ make, Ũrona ndũrahota gũkĩta mũtũrĩre wake ta nyũmba ta ĩyo, na rĩngĩ maica maku makona nĩ maritũha rĩ, ũreciria mangĩritũha atĩa mwana ũcio ekuo atarĩ na mũrori wake ta mũciari wake? To maũndũ to maritũhe mũno. Ngwĩre ngoro yaku nawe ũmĩhũthie na wĩtĩkĩre kũringana na ũrĩa maũndũ mahuana. Wĩtĩkĩre ũguo kũrĩ nĩ gũikarĩte ũrĩa gũikarĩte, nĩgetha ũhote kũgĩa na ũhoro wa gũkinyũkia, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Koguo gĩkuũ ti kĩega, tondũ ona wakinya igũrũ ngwĩre ũndũ ũngĩ, kwĩruta muoyo rĩ, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Ĩĩ Ngai ndangĩkenera mũndũ ũrĩa ũngiuga atĩ, tondũ kwĩyũraga nĩ makĩria ma kũraga. Tondũ ndiũĩ kana nĩ wona rĩu we mwenyewe kuga nĩ wakinya mũico nĩ kuonania ta hinya wa Ngai ta ũtarĩ kuo. Gĩa na hinya Ngai mũndũ ũgwĩtwo Mary. Ngai nĩ okaga, no akũgarũrĩre mũthuri ũcio, no agarũre mũtũrĩre, no arehe maũndũ ma gĩkeno, no ũhote kwĩgĩra na mũciĩ waku tondũ Ngai nĩ arathimaga, no arehe maũndũ ma mũtũrĩre wa mwana waku arĩage na akanyua wega. Mwana waku Ngai no amũrehere maũndũ mega na athome wega na athiĩ wega. Koguo ndeto cia kũgweta ũhoro wa gĩkuũ rĩ, icio nĩcio niĩ ingiuga ta mũndũ wa Ngai ndingĩenda ndĩcigue rĩngĩ na matũ. Na hau ndiũĩ kana Mary nĩ ũthamĩtie ngoro icio biũ, ngoro ĩyo yaku biũ na yehere mwena ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩ, tũrũgame na Mary, tũmũnyitĩrĩre. Harĩa tũngĩhota gũtema itemi mũndũ ateme, mũcerere onawe. No tiga ndũĩ kũrĩ andũ angĩ mehithaga tondũ atĩ nĩ kũrario nĩ andũ na nĩ ũrona nĩ mũrata wa ng'ania, haha nĩ hakinya nĩ hahiũha. Na handũ ha tũrĩigua atĩ kwĩna mũkũrinũ ũreitire, na mũkũrinũ eita, eita mũkũrinũ ũrakuruhanio na mũrata mũna, nĩgetha kaũndũ kau gatikaire gũkorwo nĩ kahanĩka thĩinĩ wa community itũ, na nĩgetha tũgerie kũruta maũndũ marĩa mangĩrehe thoni, na kana maũndũ marĩa mangĩkorwo nĩ marehe maũndũ ma gũtũma kũiguĩke ta gũtanoka wega. Okay, rĩu rĩ, nĩ twakĩigua ũhoro ũcio. Mary ndikĩũĩ kana he kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera tũkĩrĩkĩrĩria. Okay, niĩ ndaigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Watoro auga, na ihoya rĩakwa nĩ rĩu ũrĩa ingĩhota kũrera mwana ũyũ itarĩ na stress nyingĩ, tondũ rĩu ningĩ onakuo kwaga nĩ gũtũmaga mũndũ ecirie maũndũ maingĩ mũno, ũkona atĩrĩrĩ, korwo hihi gũtiahanire ũũ gũtingĩrĩ ũũ, korwo ndirĩ na ũyũ, rĩu nĩwona naguo ũgakora atĩrĩ roho ũcio ũratũma nginya ũhane ta ũgwĩcokia Ngai gũkũhe ũhoro wa mwana ũcio, nĩgetha hatigakinyage hau na ngucanio ici ithire rĩ, niĩ ingĩhoya Ngai ahutĩrie andũ arĩa mekũrũgama naniĩ, na nĩgetha ona hote gũtwarithia mũtũrĩre wakwa na mbere. Ona ingĩona kaũndũ ingĩkaga o handũ horerete na ndirahota gũtinda na mwerera ũrĩa ndĩrathiĩ wa gwetha, ngorwo ndĩna kawĩra gakwa horerete handũ ũguo rĩ, nĩngũhota kũrera kana kau. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Ĩĩ. Koguo mwĩroreri nĩ wagĩkorwo ũkĩiguĩra kuma kwĩ ndungata ya Ngai wa toro wa matha, nĩ agĩkorwo akĩhe our sister Mary ciugo cia mwĩhoko, nĩ agĩkorwo akĩmũmĩrĩria. Watoro nĩwe mũndũ wa mbere gũkorwo akinyĩte gũkũ after kũigua Mary ndũmĩrĩri ĩrĩa aragĩkorwo akĩandĩkĩte, na watoro tũgagĩgũcokeria ngatho mũno, tondũ kwĩragwo andũ mateng'eraga rĩrĩa gwatuka. Na rĩu we nĩ ugĩte ndũgweterera nginya rĩrĩa maũndũ makeyumĩria nĩguo gũtuĩke atĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩ nĩguo ũrateng'era. Koguo tũgagĩgũcokeria ngatho mũno. Rĩu Mary wauga no wende andũ makũnyitĩrĩre, na nĩ ngwenda ũheane namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda gũgũcerera, kana nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda tokorwo na gũgĩkũhe ona ciugo cia mwĩhoko. Koguo ndĩrenda ũheane namba yaku na ona mũndũ angĩkorwo na wĩra, ĩ tiguo? Ĩni, manengere namba yaku. Okay, namba yakwa nĩ 0722 85 44 29. Njĩtagwo Mary. 0722 85 44 29. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ũngĩhũrĩra ndagĩka yothe nĩ ũkũnyita, no ndũgakĩhũre wambĩrĩrie kũhe matũhũhũ. Sawa sawa, angĩkorwo wakorwo wĩna kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera? No njage ciugo nyingĩ, o tiga njĩrire andũ aya Ngai amarathime, ona nĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra maũndũ, to rĩngĩ tiga nĩo rĩngĩ ona thikĩrĩria, okorwo nĩ wathikĩrĩria na njĩra ya positive kana negative, no mũkoragwo mũgĩka wega nĩ gũikara mũkĩboraga maũndũ. Na nĩ ngwenda mũndũ agĩe na ngoro ya gũtiriha wega, kũrĩkĩrĩria wega, yaani kana maũndũ mothe onokorwo nĩ gũkumĩrĩte kĩũndũ, tigĩrĩra kĩarĩkĩrĩra wega, handũ ha kĩrĩkĩrĩre gĩ kĩũru. No no nyende kwĩra andũ ndĩna gĩthomo njiguĩte ngoro yakwa nĩ ĩraningĩrĩria mũno, tuge tuona mahoya tu, twĩna keca ya mahoya, na keca ĩno ya mahoya ĩgakorwo ĩ ya mũthenya wa mweri inyanya, na nĩ Friday ĩno ya wiki ĩno tũrĩ, tũgĩe na mahoya tu ma gwĩkĩrana hinya. Mahoya ma kũririkanana, mahoya ma kũhoyanĩra, tũhoyanĩre tu ũguo o mũndũ aigue nĩ ekũririkana mũndũ ũrĩa ũngĩ, na no mahoya still ona ma kũrekanĩra mũndũ aigue ndakuĩte mũndũ ũrĩa ũngĩ, na magakorwo kũrĩa itũra rĩa Keno. No ndingĩra andũ ndĩmanyite ũgeni na njĩra nene mũno, na nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩarangagia makĩria ũhoro ũkoniĩ hihi mũtũrĩre ũrĩa tũgũkĩũiga thutha ũcio. Na ningĩ nĩ tũrenda tũgĩe na mũthingi wa atĩrĩrĩ, tũthondeke gũtũ kwarie gwa kuoyaga makaya ma mũndũ, na kana kũhoya nĩgetha Ngai atũhe metha ya atĩrĩrĩ, twĩ ta akũrinũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũngĩkorwo nĩ waiguĩka rĩ, nĩ kũ kũngĩgĩa nyũmba ya gũtũ kwarie gwa gũthikĩrĩria, gwa gũthikĩrĩria kĩ? Ta rĩu kũrĩa matu-inĩ gũtuĩkaga kũrĩ na ciũmbe, kũrĩ na athuri 24. Tiga nĩ harĩa tũterĩtwo nĩkĩ mekaga rĩ, no niĩ ingiuga athuri acio rĩ, nĩ gũthikĩrĩria mathikagĩrĩria maũndũ marĩa meka atĩa. Na niĩ hakwa nĩ ndaiguithĩkire na ngoro yakwa, kaĩ gũtangĩgĩa akũrinũ 24. Kũrĩa igũrũ. Ĩ gũkũ thĩ igũrũ mekuo. Gũkũ gũkĩgĩe akũrinũ mĩrongo ĩrĩ na igana na ana. Watoro arĩra rĩ, Mary witũ angĩrĩra rĩ, Zebedi Obedi angĩrĩra rĩ, mũndũ ũngĩ angĩrĩra nĩ tondũ wa ũhũthũ wa ngoro yake rĩ, andũ mangĩikara thĩ mecũranie ũhoro wa mũndũ ũcio na mamũthikĩrĩrie. Ta rĩu no ũkorerere Mary nĩ agaga tondũ arigwo angĩra ũ. Ũguo akũnegene e wiki anegene e wiki, ngoro yake ĩthiĩ ĩthirĩte hinya e wike. Ona kana nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ onani watoro wa matha no ũkorere ndaria ndaria ndĩna mathĩna makwa no ndaga kĩ. Koguo mahoya macio bado nĩ ndĩ na ũndũ ngoretwo ngiuga na nĩkĩo ndĩrauga ndĩ ta mũtongoria, ndĩ mũtongoria thĩinĩ wakwa njiguaga ndĩna ũtongoria. No nyende tũkorwo twĩna athuri 24 arĩa marĩtegagĩra gũtũ kĩrĩro kĩa mũkũrinũ mwenzao. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ ekũũhingia, nĩ twanjĩtie kũgĩa na andũ na makeyumĩria, magathikĩrĩria ũndũ ũcio makawenda, ona makauga nĩ magoka mahoya. Ona niĩ ndĩrakena mahoya andũ matikauge nĩ makũrinũ, nĩ akũrinũ othe na andũ tondũ ona inyuĩ andũ nĩ mũtũteithagia na njĩra nene. Mũndũ ona we nĩ watũrehe watũ host haha. Nĩguo nĩguo. Ngai akĩmũrathime mũno na amwĩke wega. Ehe, rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ũndũ wa inquiry, nĩ ngwenda wĩre andũ aya social media ciaku, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda tokorwo gũgũcerera keca-inĩ ĩyo, ũmanengere namba yaku nĩ ũndũ wa direction na maũndũ ta macio. Wa mbere kũnũmĩrĩra no ũnũmĩrĩre YouTube njĩtagwo Watoro wa Matha, ona TikTok no Watoro wa Matha, na wathiĩ Facebook nĩ ũgũkora rĩtwa rĩu rĩa Apostle Watoro wa Matha, na kũu no ũkorwo no ũkore ngĩ post tũmaũndũ twakwa. No ũngĩenda kũnginyĩra direct, no ũnyite na namba ĩno 0722 452 178, 0722 452 178. Thank you very much. Nĩ twagĩkinya mũico wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngũririkanie we mwĩroreri wĩ hau ũtakĩrĩ ũra subscribe nĩ wega ũgĩthiĩ ũkĩhutie subscribe nĩguo rĩrĩa twagĩkorwo tũkĩrekereria video ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũndũ wa mbere gũgĩkorwo ũgĩkinyĩrwo kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, Mombis TV o hamwe na FM Show. Niĩ njĩtagwo DPP. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.